ngatho nyingĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũmũthĩ tũgacera thĩinĩ wa wabici ya speaker wa assembly ya kaunti ya Kiambu Stephen Ndisho, na ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ kuma gĩkuũ kĩa MCA wa wodi ya Kahawa Wendani Cyrus Omondi, na kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩkire kũmenyithania gĩkuũ kĩu kuma kũrĩ amemba a family ya Omondi oro ũndũ ũmwe na aikari a kaunti ya Kiambu ĩgatuĩka ti mĩkinyanĩru, na koguo ũmũthĩ nĩkĩo twĩna speaker twambe tũmũrie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ kũmenyithania gĩkuũ kĩa mũmemba mũthure thĩinĩ wa assembly, kana yagĩrĩirwo kwandĩkwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũndũ wothe agathoma kuo. Ndũmĩrĩri ũyũ nĩ yatũmirwo na njĩra njũru mũno, na no nyende kuoya mweke ũyũ hoe mũhera na njuge mũhera na hoe kũrekerwo mũno nĩ family ya Omondi, tondũ ũrĩa mamenyithirio ũhoro ũcio nĩ ũhoro warĩ mũru mũno, tondũ nawe ũikarĩte thĩ ũteharĩirie ũndũ ũigue wone ũndũ TV-inĩ mwana waku nĩ akua, kana mũthuri waku nĩ akua, kana mwana waku nĩ akua, atĩ ũrona TV-inĩ kana thimũ-inĩ ũhingũre thimũ wĩrwo ta hingũra thimũ wone ũhoro ũrĩa wĩ hau. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno na nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno. Koguo nĩ tũkũria family ya Omondi tafadhali matũrekere, na nĩ ndahoya mũhera on behalf kana handũ-inĩ ha andũ acio othe mekire ũguo. Niĩ nĩ ndatake that responsibility, ndoiga nĩ sorry nĩ ũndũ ũguo gwĩkĩka thĩinĩ wa assembly ĩno. Speaker niwe mwarĩrĩria wa bunge, niwe spokesperson wa bunge, koguo na memba angĩmenya ũhoro ndagĩrĩire nĩ kuoya thimũ aumemerekie ũhoro ũkoniĩ bunge kana ũkoniĩ mheshimiwa o wothe atorĩtie speaker, nigetha speaker aheane authority kana watho wa ũhoro ũcio ũmemerekio kũrĩ andũ othe. Koguo speaker niwe spokesman wa assembly. MCAs makoretwo makiuga atĩ mĩtũrĩre yao kana mũtũrĩre wao wĩ hatĩka-inĩ kũringana na mĩrũgamo yao ya gĩsiasa. Nĩ makũmenyithĩtie atĩ mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ, na wa kerĩ harĩ ikinya rĩkinyũkĩtio gũtigĩrĩra atĩ marĩ na ũgitĩri mũiganu makĩruta wĩra wao ta ajumbe. Gĩte mena guoya na makoiga atĩ na nĩ mathiritanĩtwo na message na thimũ na makanjĩra, na ithuĩ ũhoro tũtiwoete raithi. Nĩ twarĩtie na county commissioner, na county commissioner nĩwe chairman wa security committee ya county, na nĩ marĩtie na security committee ĩrĩa mũnene wa borithi Kiambu nĩ secretary wayo kana member mũnene wayo, na nĩ maracuire na maratwacua atĩ to atongoria aiki no andũ othe a Kiambu 2 million residents mena ũgitĩri ũigĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu na thirikari nene handũ-inĩ ha safety yao na security yao. Mr. Speaker, MCAs arĩa makoragwo makiuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkũ bũrũri-inĩ magathiĩ mabũrũri ma nanja-rĩ, hihi nĩ makoragwo na ũgitĩri mũkinyanĩru, na no ũtigagĩrĩra kũmenya kana kũrĩa marĩ mena ũgitĩri na nĩ maraikara kũringana na watho ũrĩa ũmatwarĩte kĩwĩra mabũrũri ma nanja? Makoragwo me safe mũno, makoragwo mena ũgitĩri na gũtirĩ memba mathiaga nja matarĩ na mũthigari wa bunge sergeant at arms, na wĩra wake nĩ ku make sure atĩ safety no ũgitĩri wa members nĩ 24 hours. Ona rĩrĩa mathiĩ workshop kana nĩ Mombasa kana nĩ Naivasha kana nĩ Rũraya kana handũ hothe, no mwaka sergeant at arms erĩ kana atatũ ũguo nĩ county nĩ assembly yothe mathiĩ na members nĩ ũndũ wa safety yao na security yao. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ atĩ MCA wa wodi ya Wendani nĩ atĩ ekũheo mathiko ma MCA mũthure, na koguo maũndũ mothe megũkorwo magĩbangwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthugundĩtwo na ĩthaganĩtio nĩ ajumbe ana kuma assembly ya kaunti ya Kiambu, obithaa anene thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe acio megũkorwo makĩnyitana na andũ a mũciĩ nĩguo gũthagania gũbanga mũtaratara wothe wa mathiko macio, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ wa Cyrus Omondi nĩ wathũrimwo na kĩrĩi kana gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake nĩ kĩamenyeka, kĩrĩa gĩtũmĩte ajumbe oro ũndũ ũmwe na aikari a kaunti ya Kiambu makĩria ma kũrĩa arakoretwo athurĩtwo maikare na wagagu mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici-inĩ ya speaker kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.
wa Kariuki.